Ruhonge rwa ndari kuga ni rwihaririirie mihango-ini ino thengia ya watho wa utari wa andu gukorwo tekitwo mogaruruku maria marabatarania. Bunge ya kaunti ya Kiambu gucagura arugamiriri eru a iturwa cia Ringi na Muhuri Muchalisha thutha wa aria marariho kuhagurwo. Twakora my sister ni muthinje. Mutumia umwe kuragwo Kiharu kaunti-ini ya Murang'a na njira ya unyamu. Na aikari a itura ria Kiamwangi Gatundu ya Ithũĩro guthinika ni thibitari kwaga ndawa, thitima na nyumba ya atumia ya kuherwo ciana kuhingwo.